Ireragira ruko inene ikaya kuigana na nikyo ikerekaine rito ria muthenya wa umuthi ria reke ngumenye turamurika rugano rwa mwanya rwa Stanley Nganga wa Mugwe na uria uikaine ni Aigita Steka murigitani uria urigitanaga na ndawa cia kimerera. Maritwa makwa njitagwo Stanley Nganga wa Mugwe na nyumite itura ritagwo ria Kamukabi ni kuria Kigumo sub county no ngagicoka ngagiko ndi guku Murang'a ngitungata andu. Steka ni aratucorera mbica ya riria ambiriirie wira uyu wake kuona o mundu ni abatie gukorwo na rwendo runene ma kuma ngoro-ini yake rwa gwika undu uria tuire eriragiria. Njitagwo Steka riu ni ritwa riakwa ria wira na Steka ni takuga ati thondekanaga na ndawa cia kimerera na ni ngoretwo ngiruta wira ucio gwa kahinda karaihu tondu ni wira ngirutite riu miaka about 25 years. Mbere nene ni kuga ni gwitikira wira ucio Ngai akuhete ni ndahotire kurikia primary school, in fact ona ngithoma high school ni ndamenyaga ati wira ucio noguo ngathi naguo na mbere na kuma hau from 1995 up to date wira ucio niguo maundu makwa mothe. Kwiragwo kwirigiriria ni kwega kuri kuhonia na nikyo Steka aratariria imwe ya mirimu iria egumagira arwaru na iria akoragwo akimatungata muno ta maya ma mirimu ya marungo na mahindi iyo ni tukoretwo andu magikaya muno ni mirimu ya nerves. Ndiramenya hihi kana tondu tukiaria horo wa mirimu ya marungo na mahindi tugaga ni uric acid ikaingiha muno thakame-ini. Ndiwe kana hihi ni mirire iria andu makoretwo makiria na muno makiria ko ringi ni miriga ko nayo ti active igathukia system cia higo ikaremwo ni kuruta wira wacio. Riu gakionaga andu aingi makina mathina macio muno. Kuma hau ni tukoretwo tukiaria muno horo wa mirimu ya nda tondu mirimu ya nda nayo ni tukoretwo tukiona andu horo wa hyperacidity kana kugaga hingo ciothe mundu araigua akirungurirwo kuhita mathina macio mothe turona ona he bacteria cikoretwo ikigia andu muno iretwo Brucella mirimu ino ya iria na nyama na H pylori ukona bacteria icio ni igiete andu muno such that ati urona mundu wothe ara complain nda kugia na indigestion. Macio ni mathina mangi tuonete andu aitu magithumbuka muno. Taru turona mirimu ino ya githuri, homa iria itathiraga, gwathimuka kuhaya, pneumonia ona asthma. Mirimu yothe nayo ni ikoretwo igithumbura andu aitu muno. Igunyu ta icio ni tukoretwo tukiona andu aingi muno magikaya nicio na ni mirimu imwe iria turathi tukona ndawa citu cia kimerera na ni ikoretwo igiteithia andu muno no kona mundu akihuthira kuringana na uria egutaririo ni kunyua ndawa icio gwa kahinda kanini na agateithika. Kirathimo kiumaga kuri Ngai nake Ngai akarathima wira wa moko maitu ta uria Steka araraha kuona wira uyu wake niguo muhotithagia kwimathira uboco wake wa o muthenya. Niguo uboco wakwa wa o muthenya tondu niguo uheaga gya kuria, niguo rerete ciana, niguo thomithitie igathi college ingi ikauma kagurira mugunda uguo wira ukukugura mugunda ni wira ga kirathimo ugagwakira na riu uhoro ucio riu ndeciria mundu ta mundu uguo niguo ndaguikara. Ona kuhana uguo wira uyu ni ukoragwo na mihinga mingi riria arauruta ta uria aratuithiraniria. Na hau kabere andu ni manyitaga uhoro wa miti tari uhoro wogo kana yusi uguo uhoro wa kuhura mbugu ukaigua ringi andu ni urathie ringi ukarigwo na ringi ni kuigwa na mundu ni gukuria point blank kana wira wanyu ni kuraguria muraguragia kana murutaga atia. Riu hindi ngaigua ni mundu ni akunjokia thi muno ngarigwo riu nie ta mundu wa Ngai riu ndacoka ningi kwirwo uhoro wa kuraguria atia. Riri nirio ritana ria Steka kuri thirikari cia matura na thirikari nene ni gu support kiama ta giki giukirite kina thuria yaku andu makoretwo magithondeka andu no matimenyekaga. Ucio ni undu ungi kwendiukitie andu nigetha magie twiragwo information is power andu magie na ugi ucio no ungiruta andu ukombo-ini. Gikuyu kiugaga ugi ni kihoto na nikio nanie nguthie na mbere na gukumenya witagwo atia ngumenye nie njitikaga Wangari wa Kĩũnjũrĩ.